Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV na mwihoko wakwa ni ati withayo wikuria guothe uratwamukira. Maya ni Mohoro Gitau, mutauri witu na njira ya cioko ni Nyambura wa Musha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege, ni gukorwo ngikumenyithia maria mothe andikitu marathie na mbere gukuhaririria kuma icigo itiganite, matura-ini matiganite, oro hamwe na county itiganite. Na kwa ihinda riri tugukorwo tukiambiriria na riboti kuria munini wa president Rigathi Gachagua ni ahoete mabururi maria mari gitaru-ini kia Africa kurumirira makinya ma bururi wa Kenya hari guthengia mihaka kuri aria mangienda gucera bururi-ini, undu uria augite ni uguteithiriria gukura gwa gitaru giki. Akiaria ari kiharo-ini kia Aman bururi-ini wa Zanzibar hindi ya gukungwira miaka 60 kuma riria Zanzibar yegwatire wiyathi wayo wa keri. Gachagua augite korwo gitaru kia Africa no gitikire kunyitanira makiria hari wonjoria gukura kwa mabururi maya gutingikorwo kuri na nditi o yothe. Ningi unyitaniri wa mabururi maria mari gitaru-ini kia Africa ya irathiro ni ugathiririo ukigwetwo tondu wambiriirie guciara maciaro ma uthii wa na mbere. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, anayetarajiwa kuwasili. Through Her Excellency President Samia Suluhu, we continue deepening cooperation and collaboration in various fronts for socio-economic transformation of our people. This rides on the existing frameworks under the East African Community, COMESA, among others. We continue to demolish trade barriers to enhance seamless trade and other forms of interaction, because we do not want to be defined by our boundaries, but the depth of the mutual benefit of our brotherhood and sisterhood. We reject being defined by boundaries of colonialists. That is why Kenya has removed visa requirement for Africans visiting our nation. We want to grow beyond the borders of our country, because there is no more to gain in breaking boundary barriers than closed-door policies. A visa-free region is also an enabler to the African Continental Free Trade Agreement, which Kenya and the United Republic of Tanzania are party to. Indeed, Tanzania is our leading export market, but we can do. Na tukimurika riboti ingi, abunge aria manyitaga mbaru kiama kia UDA no mathiete na mbere gukirira ruhonge rwa magoti, makiuga makoretwo mari muhinga munene hari ukinyaniria wa tabarira cia thirikari. Makiaria mari mwena wa Kiambu, atongoria aya maugite no muhaka honge ciothe cia thirikari irutithanie wira niguo guteithiriria president gukinyaniria kioneki giake. Achilia serikali yetu ifanye kazi. President Nyerere ameleta mpango mpya wa Social Health Insurance Fund, na amesema ya kwamba ule mtu ambaye hawezi lipa hiyo NHIF, serikali itakuwa inakulipia hiyo shilingi 300. Sasa mtu mmoja anazuia nyinyi msipate faida. Judiciary imesimamisha mambo ya housing. Hiyo housing tukianzisha hapa kwetu Kiambaa itaajiri zaidi ya watoto ama vijana zaidi ya 16,000. Hata wakisema maandamano Monday, waseme maandamano Tuesday, sijui Supreme Court, tunawaambia waandamane, lakini lazima tufanye kazi ambayo wananchi walituchagua tuwafanyie. Ithuĩ kanora president augite ti atĩ nĩ akararia watho wa igoti, augite kĩrĩa ararũa nakĩo nĩ ungumania thĩinĩ wa magoti na thĩinĩ wa majaji. Na tondũ ũmũthĩ mawakiri nĩ mekire maandamano makĩmenereria mĩario ya president, tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, twarĩkia na magoti tũroka kwĩ mawakiri. Turoga kwĩ mawakiri tondũ onao nĩ marĩte mbeca cia andũ arĩa mathiaga kũrũgamĩrĩra. Ithuĩ arĩa tũtunyĩtwo, ithuĩ arĩa maturĩte, ithuĩ arĩa makanĩte mũndũ akaga kĩhoto gĩake, ithuĩ tũreka maandamano maitũku. Ithuĩ tũtireka maandamano. President augĩte tũramunyũra ungumania na mĩri na twĩnainie tũcoke tũikie ũhoro-inĩ. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ihonge ciothe cia thirikari
na ngoria tumenyaga ithuothe turi bunge turi executive turi judiciary maundu mothe tureka turongoreirie kwagiria maica ma Mukenya tondu niwe gitonga gitu turi ithuothe na koguo ingienda kuria na gitio haria mundu wothe ahetwo kanya ga gutua matua akaroraga agatua matua ma kuguna andu a Kenya. Na tukimurika riboti ingi kana o turi riboti-ini iyo miario ya ica ikuhi ya mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ya gukirira ruhonge rwa igoti no ithiĩte na mbere na gutumura mawoni ngũrani kuri muingi oro ndumwe na atongoria a ikiro itiganite kuria gikundi kia Public Eye Kenya kuma kaunti-ini ya Nyandarua kiugite he bata honge ithatu cia thirikari iria ni hamwe na bunge magoti o ndumwe na wathani gukorwo makiruta wira wao kuringana na gatiba na gwithemana na kuinganirira. Maugite kugikinya honge cia bata cia thirikari ni ciathie na mbere na kuorotana muingi wa bururi waya gwikora haceke kumana na wikururia wa uruti wa wira wa muingi mania no ni kuri maofisa make aria makoragwo me augumania kabisa na ni mararutithania wira na ikundi ici cina ungumania na niguo mahotomie mibango ya thirikari. Tukuria president amatongoretie judiciary bunge na executive maikare thi nigetha mone uria mekweheria mbeu no buthu irehetwo ni andu aria aungumania amustwarega gwika uguo gutire maendeleo mebata magathi na mbere. Aikorwo kwina andu mekura judiciary-ini na matiraruta mawira mao kuringana na uria mabatie gukorwo makiruta mawira macio mao ni ihinda riagiriire matigithio wira nigetha tugie na imani na judiciary tondu hindi ya debate ni gukorwo ikiarĩrĩrio na guko guo nja ithuĩ ta Kenya kawaida ni turenda ni tugukorwo tukiuria hihi kana tugukorwo tukiaga imani na judiciary hihi twathi kuri igoti-ini ri ndatwara cira wakwa ri ugatuo kuringana na uria ground iria ndwarite igoti-ini tweherie siasa he maundu maya mothe ma judiciary nigetha tutikae kuhana tari mwena ni uragucania na mwena ni uragucania. Family imwe kuma Cornerstone Majengo estate ya tauni-ini ya Kajiado itigitwo na kigiriko thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka 13 kura na njira ya kiriga akerikana orire thiku 10 hituku kuona aumire kwao muciĩ tariki 3 mweri uyu wa Januari na kura kwa Lavin Atieno gutigitia aciari ake na kiagago na wingi wa meciria nyina akiuga ni mahurire riboti ceceni-ini ya borithi ya Kajiado no ndari aronekana. Ithe uria ni ndereba wa matatu akiuga ona ndahotaga guthie wira kuona mihang'o iria arokagira o rucine ni ya kwambika thabari ya guthie gwetha mwari uria niwe irigithathi riao. Lavin Atieno ni mtoto wa shule. Alitoka hapa tarehe 3, hajaonekana, hata tujue ako wapi. Hata kulala silali. Juu nafikiria mtoto wangu ako wapi. Hata kukula skuli, naomba tu mtu ameona mtoto wangu anipigie simu ama pigie polisi. Mimi sina la kusema. Mimi naomba tu arudi aende shule. Lavin alikuwa form 1, alikuwa huu mwaka ajoin form 2. Alipotea last week ambapo ni tarehe 3 akiwa amevaa jamba ya green juu, ameshuka nywele laini long na amevaa Crocs. Kwa hivyo naomba yeyote ana taarifa kuhusu yule mtoto apige ripoti kituoni ndio tuweze kumpata mtoto wetu aendelee na masomo. Na ana miaka 13. Mzazi babake. Mtoto wangu nampenda sana. Na hata yeye mwenyewe anajua. Lakini ikifika kiwango mimi mwenyewe naumia. Tumesimamisha kazi juu yake. Gwikio ngono ni maafitha a uthuthuria magikuruhanio na gikuũ kia mũndũrũme ũmwe taũni-inĩ ya Narok kuringana na county commissioner mwena ũyũ Isaac Masinde. Acio erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria makĩria kũrĩa ningĩ eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Wambui wa Njuguna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno.
Lawrence Kamasiai, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 29 kuma taũni-inĩ ya Narok, erikanĩte gũkorwo ahithũkĩirwo na kũragwo nĩ ekinaĩ mũthĩ wa kanaga kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka. Kũringana na County Commissioner mwena ũyũ Isaac Masinde, ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno nĩ wambĩkĩtwo na gũkinyĩria rĩu andũ erĩ makuruhanĩtio na ngero ĩyo nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Washirikiane na polisi, washirikiane na ofisi yangu kwa kutupatia tu information peke yake ili tuweze kunasa hawa watu ambao waliua Savea. Tuhakikisha ya kwamba hiyo area imekuwa na electricity mzuri ili watu waweze kuona kama hiyo wakora. Najua mkora hapendi pahali ambapo iko wasi, wanapenda pahali iko giza. So hapo tumejua kuna giza nyingi ambayo tunataka kuhakikisha ya kwamba tumejaribu kuzuia hiyo. Masinde ona kũrĩ ũguo augĩte ũgitĩri taũni-inĩ ĩno nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio, kũrĩa ningĩ orĩtie mũingĩ gwĩthemana na ndeto cia mũhuhu iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciĩgemaine na ũgitĩri. Kuwe na patrols ya kuhakikisha kwamba tuna amani ya kutosha. Sasa kitendo kama hiki cha kuua mtu, an innocent person ambaye anatembea. Naona hiyo barabara ambayo inatoka kutoka Lami na kwenda hapo kwa K24, mimi nitatengeneza kama gavana, tutatengeneza hiyo kuweka maram ili watu waweze kupata nafasi ya kwenda manyumbani. Hamwe na ũguo mũingĩ ũrĩtio gwĩtĩkĩra kũhũra riboti session-inĩ ya borithi rĩrĩa mekuwa mwĩkinaĩ rĩtana o ta rĩrĩ rĩgĩikio kũrĩ ene nyũmba cia gũkomborithia. Masinde akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũhukia wĩkinaĩ matũũra-inĩ. Sisi hatukuwa tumeweka curfew, tulikuwa tumescale police patrols na pia kuambia watu wawe wanafika nyumbani mapema, wasikuwe expose, because security it starts with you. At least kama umemaliza shughuli, fika nyumbani. Na pia tunauliza wale ambao wanafanya biashara wako toroka na hata bodaboda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kwandĩkwo wĩra kwa arutwo a mathukuru ma Mwea hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie gũcokana thutha kwa mathomo gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũmbunge wa Mwea Mary Maige akiuga maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE mathukuru maya marandĩkithirie maumĩrĩra moru. Maige arĩtie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio na arutani anene mathukuru-inĩ mothe ma Mwea. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mathomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mwea Mary Maige nĩguo gwetha njĩra cia kũgacĩrithia sekta ya gĩthomo. Kũringana na Mary Maige, kwandĩkwo wĩra kwa arutwo aya hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie gũcoka thutha kwa mĩhang'o ya mathomo. Nĩ gũkoragwo na mawĩra maingĩ mũno Mwea, ũkonaga ciana nĩ irauma thukuru at a very early age nĩ ũndũ wa kũgĩa mbeca. Ũkona mwana nĩ athire kũbanda mũcere, athiĩ kũbanda mũcere oka na mbeca kũkĩ ũndũ ũngĩmwĩra, akona nginya gĩthomo nakĩo gĩthomo gĩtina bata mũno. Nĩ kũigua nginya makiuga ona tikĩo thuruarĩ, tikĩo ndĩaga, nĩ ndire ndabanda mũcere ndoka na mbeca ciakwa ndĩna mbia ndĩranindi gĩthomo. Maige nĩ acakaĩte kuona gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo gĩcokete na thutha kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũheana mean grade ya thĩ. Gĩthomo to mũrutwo nĩ nginya arutani, nĩ nginya leadership na aciari nĩketha gĩ-succeed, na nginya arĩa mekaga wega na arĩa matekaga wega tũgoka bamwe nĩketha tũmenye Mwea tũngĩka atĩa na gĩthomo, tondũ ndarora performance ya Mwea ĩtirangenia. Rĩu ndĩrona kĩnjĩte andũ arĩa metagwo stakeholders nĩketha tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka. Maige augĩte nĩ mokĩte na mĩtaratara mĩrũmu ya kũrana na ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ciana itirandĩkwo mawĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Tũgacoka tũkona ciana kuna challenge ingĩ ya drugs. Ciana citũ iranyua drugs nginya ci primary school, iranyua bangi iringi kĩthecaga ndawa. Rĩu kuna kathina kau. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner wa Mwea irathĩro Fred Ayeko augĩte nĩ marahũrana ndawa cia kũrebia na gũikia ngono ciari arĩa ciana ciao itarathiĩ thukuru. Tunapigana na mambo ya pombe haramu,
na pia tunapigana na mambo ya madawa za kulevya, na tungependa sana kushukuru mahakama yetu ambayo tunashirikiana nao pamoja. Kuna watu wengi sana ambao tumeshika katika sub county mzima na wameweza kupigwa faini ya shilingi 20,000 na zaidi, na wengine wamepata kufungwa. Turenda ku move mean score itu ikoragwo riu above 4 na nitukuthii uguo ona mwathani atubotithie ringi nitugakinya ona mean score ya 5 kumaanisha aria marathi university na mbeo no tubote kumidabo makorwo riu ni maita meri kana maita mathatu moria mari. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na tukithie na mbere, college itiganite cia andu kiumbe iria iheanaga kothi cia moko ni ciuritie thirikari gucinyitagirira o ta uria inyitagirira thukuru cia thirikari, kuona onacio ni ikoragwo ikinyita itemi inene hari ukinyaniria wa kothi cia moko. Ritana riri rikitio ni arugamiriri a thukuru wa TIBS mwena wa Thika aria maugite kwa ihinda makoretwo makioya namba nene ya arutwo aria magakuoywo ni thukuru cia thirikari na uguo makanyihia muhatikano wa arutwo. Funding at TVET level, the public institutions have a preferential treatment, we can say so, but for us as private institutions, we are accredited, we have been inspected by our regulator, TVET authority, we have been found to be fit and to have all the facilities and resources required to offer some of these courses. And right now, it is in the public domain that public institutions are overstretched. Public institutions are overcrowded. And this might end up eroding the quality of training or the quality of skills that are delivered to these students in such environments. And that's where now private institutions like TIBS College come in. We are here to offload some of this weight from the public institutions that are over-enrolled. We have the resources in terms of human resources and the physical resources. We have the capability, and therefore the government can come in by also sharing some of these. This funding model should also target the private institutions. At the same time, COOPs should also offer some of these students to the private institutions that have already been inspected, that are already accredited by the government regulator, which is na mathukuru maria maheanaga kothi cia moko matigũcoka kũhingwo rĩrĩa mathukuru mahingagwo o thutha wa tamu ĩmwe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mathukuru ma kothi cia moko Esther Moria, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrehaga andũ matũũra-inĩ marĩa mathukuru maya marĩ mĩeke ya gũthoma kothi itiganĩte iria ingĩhota kũmaguna. Moria oho akiuga arutani mathukuru-inĩ maya marĩkoragwo makĩoya rũtha o ta arutani arĩa angĩ a wĩra, akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwethera arutwo arĩa marathomera kothi cia moko mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. 1, 2, 3. Shida tunaenda pale Moria akiongea izime. Kwoguo riu turaugiria atiriri institutions cietu no i train ciana throughout the year. Kwoguo wanaendelea tutareka curricula area ya kawaida ya CBET. CBET is competency based education and training, na neo curricula yetu riu ciana igaukaga kuma guku community yetu magauka institutions cietu magatrainwa ni arimu etu skills iria marendewa makoromai nacio. We are also looking at how can we access global opportunities and work from here in our country, and for that reason we have a number of key projects that we are implementing across the country. We are adding our connectivity, the digital superhighway, to ensure we extend fiber to the lowest levels of our
countrysides to the ward. We want to ensure every ward in our country have a digital hub and we connect it with fiber. Taru guku gwitu turathondekaga cukuru ni turashikagira tairo. Turonire thina muno tondu andu a tairo guku ni ta 10. Na turari na wira muingi muno. Riu amo maraumaga itura rimwe magathiriria ringi magikagira tairo. Uguo kono tugie na andu aingi mangihota kugia na kothi ici uguo niguo turabanga. Ningi hari mubango ungi twiriga kuruguria o institution ino tuwitaga recognition of prior learning. Tugita andu metagwo nita magiuka guku mabundi maitu aria ana kuria nja mundu ni amenyire gwaka mundu ni amenyire horo wa thitima no amenyeire na kwiruta okuria merutanagira wenyewe tumahe certificate nigetha hote kwandikwo kambuni iria nene. Na hau niho tugutiriha mohoro maitu ma Mohoro Gitau. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Mutori witu na njira ya ciiko auma Nyambura wa Wamusha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege Tidia Ithayo. Okay, sir. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote. Magema